Kwa makĩria ma mĩaka 16 aikari aya a Rwai na arĩa mahamũrithirio mĩgũnda-inĩ yao makoretwo magĩikara mĩtũrĩre ya heho mekonotete mwĩgitio-inĩ ũrĩa mahetwo nĩ andũ a wendi mwega ona thengia wa gũkorwo mahotire cira mahandĩte wa kwenda macoke mĩgũnda-inĩ ĩyo. Ile serikali imefanya imekata kauli na ikasema ile shamba ni ya Ruai Squatter Settlement Scheme. Ikasema 1297 9/1/R, hiyo serikali ndio tuna imani nayo. Na sasa tumehangaika, tumepikwa, tumelia, tumeseeka, tuna mahali ya kwenda. Morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie gũcoka mĩgũnda-inĩ yao na makĩria kũgayana na kũmaka mĩhaka. Tatizo kubwa shamba sio vile tuliwacha wakati wa mwanzo, sababu inahitaji kurudishiwa beacon vile ilikuwa, mipaka iwekwe, surveyor yuko. Bahati mzuri ile tuko nayo yule surveyor aliyepima ile shamba na kuweka demarcation pale bado yuko hai. Marathingata honge cia ũgitĩri citigĩrĩre nĩ maikara mategũthagathagio makiuga nĩ mathĩnĩkĩte o kũigana. Sasa tunaomba serikali ile ipo kwa heshima na taadhima kubwa vile walifanya kotini, hivyo hivyo tu waweza kuangalia usalama wetu hapo kwa ardhi. Nimendekithĩtie gũkinyĩrio tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta mathukuru, mathibitarĩ ona bothiti ya borithi nĩguo mahote gũcokereria mĩtũrĩre yao. Sababu shamba yetu tumerudishiwa, tupewe na tukae, tuwekewe security kwa sababu tuna maadui watakuja kutuchokoza. Shule tuna wajukuu tunataka kusoma, barabara tuwekewe. Tunarudi kwa boma lakini hatuna uwezo wa kujenga, hatuna chochote. Wakati huyo tulifukuzwa mara tatu, kila kitu yetu lienda. Serikali atusaidie. Gĩkĩ no kĩmwe kĩa ikundi kĩhĩri kuma itũũra-inĩ rĩa Rwai iria ikoretwo cigĩtetia thirikari nĩ kwaga gũcigitĩra kuma kũrĩ arĩa mokaga kwĩhurĩria mĩgũnda yao na kũmatiga marĩ ahoi toro. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.